Mwini Tizami Donia reketia gutiga andu magegete thutha wake gutumura gicanjama kinene na before ngumenyithio ria kurathii na mbere ri ndakuhoya na gitio witikire gu subscribe share na ndukariganwo kuhihinyaga kengere wikio irahitukire Mwini Tizami Donia thire mwena wa USA kurora ciana ciake na mutumia wake undu uria wakungwiirwo na njira nene muno ni arumiriri ake Nekukoretwo na muhuhura thiururuka ati Samido na Andy Nderitu maya gukorwo ni macokanitwo ni amu Samido ni akoretwo agitwarithia ngari ya Andy Nderitu na ninge ere cio ni maroneka mahuriirwo mbica handu hamwe. Riu Akenya ni makenete muno thutha wa kuona Samido akibond na ciana ciake. Ino ni thutha wa video ici kurekererio.